The entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Itua rĩrĩ rĩa acirithania atatũ a igoti rĩnene gũteanĩria gĩturwa gĩa CAS nĩrĩo rĩa ica ikuhĩ mũno harĩ maita marĩa wathani wa President William Ruto kuruhanĩte na rũhonge rwa igoti na gwĩkora mĩbango yake ya kũruta wĩra ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kwagaga. Probably no ĩkorwo yarĩ hiccup ya 2017 tũrabuata makinya marĩa marĩho ma thirikari ĩyo ĩngĩ. Kenyans twĩna mwĩhoko atĩ twĩna magoti kũndũ ũngĩthiĩ na matue cira kũringana na katiba. Mashira mangĩ marĩa makoretwo kuo nĩ hamwe na wĩgiĩ kũrũgamio gwa kwamũrwo kwa andĩki a KARU, kũrũgamio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 na gũkorwo atĩ rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta IPRA nĩ rwacenjirie thogora ũyũ ona igoti rĩrũgamĩtie watho ũyũ gũtigĩte ciũria cia kana wathani wa Ruto nĩ ũranjĩrĩria kwagarara magoti. Ndirĩ ndĩraigua handũ judiciary na ona komeno igi handu mathiete magatua cira thirikari ikarega kũrũmĩrĩra. Gũtuĩka EPRA nĩ yagire gũthikĩrĩria ũrĩa igoti rĩatua nĩ kuga ĩno nĩ thirikari yambĩrĩria kũremera igoti. A person who is occupying a seat by virtue of a court order must be the first one to obey any other order that comes from that court. Ica ikuhĩ kũrĩ na cira ũngĩ ũrahandirwo wa kũregana na andũ ana arĩa mamũrirwo nĩ President Ruto mathiage mĩcemanio-inĩ ya ndundu ya minister na gũtuĩka oti ya minister. Ũndũ ũyũ ũgĩcokera ta ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa Mohamed Badi amũrirwo athiage ndundu-inĩ ya minister rungu rwa President Uhuru Kenyatta no igoti rĩkĩregana naguo, na rĩu kũrĩ na ndereti ĩgiĩ mamwe ma matua marĩa President Ruto arakinyanĩria. Cabinet yake ĩikare ũrĩa katiba yugĩte. Mugaru noguo no gũtuonie gũkorwo akĩonia Kenyans atĩ ciugo ciake cia kuga nĩ arĩa athĩkagĩra igoti nĩ arathiĩ mugaru. No nginya hatherio wega mũno, either kwĩrwo mũcemanio wa cabinet ũkoragwo quorum nĩ andũ 22 matingĩkĩra hau na manyiha gũtingĩkorwo na mũcemanio kana gũkorwo gũkĩrwo nĩ mĩcemanio maretĩkĩririo gũthiaga. There was a reason why we wrote the constitution to limit those numbers, because there was gross abuse of those positions for political purposes. Kwamũrwo gwa CAS na kuongerera ithabu rĩarĩa marĩthiaga ndundu-inĩ ya minister nĩ dalili ĩkoretwo ĩkĩonania nyota wa kwandandũra ithabu rĩarĩa marĩ thirikari-inĩ gĩgatiba, na ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa BBI na kana President Ruto no ahote kũrutithia wĩra mendekithia maya hatarĩ na gũcenjia gatiba nĩ kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria. Njĩra ici thirikari ya Kenya Kwanza ĩrageria kũingĩria thĩinĩ wa structure nĩ maũndũ still monetwo thĩinĩ wa BBI. If they have to be accommodated kana nĩ magwo kuoyo nĩ national nĩ executive na nenda make part of the executive team, then they will come up na the role. Maitho-inĩ mathomi ya kĩũteti iturwa ici cirathondekwo nĩ President Ruto cikoretwo cirĩ cia gũcokia guoko kũrĩ arĩa mamũnyitire mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, na rĩu President aya gwetha gacĩra kangĩ ga gũthaka ũteti ũyũ wa gũcokia guoko. President ndagĩte njĩra cia kũ reward andũ acio mamwĩkĩire campaign tondũ mena right ya kũheo tondũ onake no arĩkĩmabatara. To reward a person who the people have rejected is actually a slap on the face of the people. GIBARUA gĩa kũiganania gatagatĩ ga kũruta wĩra wa thirikari na gũtĩa watho wa igoti nĩguo ũndũ ũrĩa ũronekana gũtiga President William Ruto gatagatĩ ka handũ homũ na ihiga, na thimũ ĩno nĩ arabatara gũthimũra rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.